Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ataaramu a mĩako gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtana rĩa gũcokio kwa mbondi ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra rũhonge-inĩ rũrũ nĩ ikĩtio nĩguo kũnyihanyihia mogwati marĩa maumanaga na wagi wa ũigĩrĩrĩki. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Profesa George Thũmbĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kũhanyũkia gũcokio kwa mbondi ĩno nĩguo kũhĩtana na arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki mĩako-inĩ. Na nĩguo kwagĩrĩire rĩu na engineers, engineering technologists na technicians makona that board nĩgetha we makũhĩtĩria rĩ magwĩkĩra nyũmba ũrĩa ũtagĩrĩire rĩ ũgeka atĩa ũkahota gũthiĩ kwĩ board ĩyo ũrathiĩ kwa igoti-inĩ nĩgetha ũgacugurikwo nĩ board ĩyo, but today nobody can matikĩrĩ ho gwĩka atĩa gũcugurĩkia. Thũmbĩ augĩte atĩ mbondi ĩno yaninirwo mwaka-inĩ wa 2019 na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ gwathondekwo mbondi ĩngĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩiga mĩtũrĩre ya Kenya ũgwati-inĩ wa mĩako ĩtarĩ mĩkinyanĩru. Tondũ mũndũ wothe no igenie ndĩ engineer, no njuge ndĩ engineer technologist, ndĩ technician, tondũ hatirĩ na kĩndũ gĩa kũũrio kĩrĩa gĩa kuonania wĩna kĩo kĩu kĩndũ ũroiga. Koguo anybody angĩkorwo na mũndũ wothe no ũkĩige nĩ ngũcorera nyũmba nĩ kũgwĩkĩra ũũ no ndarĩ na marũa mecoka kuonia nĩ marĩkũ ũgagĩtĩkĩra, tondũ nĩiguaga o tũrĩa tugaga ona kahinda mĩaka mĩingĩ ona mũndũ wa garage twamwĩtaga engineer, mũndũ ũcio athiĩ gũthondekera ngari reke ngo nĩ engineer gũthondekera kĩ ngari, no rĩu thikũ ici tũngĩenda mũndũ ũcio kinya ũcio wa garage akona marũa magũkuonia atĩ nĩ ndĩ registered. Marenda minister ũkui gũkũ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen gwĩka mĩtũkĩ na gũtigĩrĩra atĩ mbondi ĩno nĩ yacokio nĩguo kũnyihia ciĩko iria ikoretwo ikĩoneka bũrũri-inĩ kumana na nyũmba kũmomoka iria irĩ hamwe na ikuũ. You know, quacks are those ones who are pretending to be engineers or and in any society quacks will be there, but we are saying that the board is to ensure that we eliminate those ones who are not properly qualified. Rĩrĩa mĩtino ya manyũmba kũmomoka yoneka maita maingĩ, ataaramu a mĩako nĩo morotagwo na nĩkĩo marenda maũndũ mothe magacĩrithio nĩguo kũhota kũmunya arĩa magĩte ũigĩrĩrĩku gatagatĩ-inĩ kao. We can't deny that we don't have quack engineers, we have quack doctors outside there, but we want to ensure that each and every individual is registered and is regulated by a professional body that is recognized by the Act of Parliament, and for KTRB it is recognized by Act of Government, that is 2016. We have also the Engineers Board of Kenya among the regulatory bodies within the country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.